Mwirori wa Kameme TV ngatho cia mwanya ni undu wa gukorwo thiete na mbere na gucagura muthingi wa ruriri ni muthenya ungi wa mwambiririo wa kiumia aria tunyitanagira nawe thiini wa tabarira wendete ya mathaga maitu tumurikaga andu aria maretungumania niguo kwagirithia miturire ya aria angi na muthenya wa umuthi turi na ithaga ria mwanya koretwo muhari-ini wa mbere akigeria guthaitira mwana wa kahii makiria kuma gicigo kia Murang'a na agakorwo ningi agithie na mbere na guthingatithia maundu mothi wa na mbere kugerera njira ya kanitha na ningi akiri na mawira maria akirutaga tumumenye na ningi agitutariria maingi mamwe turanyitanira na mundu gwitwo Joseph Mwangi niwe murugamiriri wa kambuni ya Synergy Africa Insurance Agency na ningi niwe mwandiki mutabania wa kiama gia Thuri Diocese ya Murang'a kanitha wa Gatoreki. Karibu sana kwa Kameme TV. Thengio muno. Taito ciaku ni nyingi muno na mundu agikurora mbica-ini uguo ni arona uthio uyu ti mukuru coke igwero inoragameiria Thuri ya Diocese. Tutariria hanini Mwangi no. Thengio. Mwangi ni njuga no njuge ni mwanake muthuri tondu ndi muthuri no kimiaka ni irairago ya wanake-ini no Ngai agakihota kuhe wigiririki wa kuhota gukorwo ngituika muthuri na ngeitikira ndi muthuri tondu wa mbere ngina family na ndina ciana ithatu koguo haria ingirwo muthuri ndi muthuri na iguru uguo ngirio muthuri wa kiama Kenya handu yothe ya ruma na ni ngithiete makinya maria athuri magirire ngagicoka ngagikorwo ni ngurire guku Murang'a na gukurira Murang'a ngagicoka ngakirerwo no Kristiano na ota mwana wa kahii ndaima cukuru no ndacokire kumenya thutha wa kuona ati uturo naguo no urakienda mundu ureciria nie no ngurite na ngakura na challenge nyingi muno ota ciana iria ingi uria ikoragwo igukura no background yakwa ndikiuga yakiri njega tondu no ngo ni kukirerwo ngireretwo ni amayanko tondu ngo ni mai matha na ciari akwa matiakiri na hinya koguo ni ngihetwo uhoro ucio wa kunyitithio uturo guthi na mbere. Uciarirwo kana ukurire Murang'a mwena uriku gituri kiri? Gituri kiria ngurire kia Murang'a na ni ngenaga tondu ni twehithaga riria twagwetaga kuria tumite tene no thutha wa kurealize ati kuria wekora uciarirwo kuu niko kwanyu na ikuo Ngai abangite uciarirwo koguo nie njiarirwo kundu gwetagwo Kambirwa gwetagwo ritwa rietagwo Rokotwendi na ona muthi kurigana uria icagi ciaigagwo kwa igitwo gwi Rokotwendi no Kambirwa ni gikindu location thiini wa Kiharu constituency koguo thiini wa Murang'a county. Maisha mahanaga atia Rokotwendi gicigo kinene kiayo makiria mwena wa Maragwa mwena wa Kambirwa Maragwa Ridge ni kundu kwaririo gatene hihi ugikura riari kuo kana ria gukora thutha riwa ni njuge ni turicamite na toria tureretwo ithui tukiretwo na uhoro wa ni twagithia kurithia na maundu maria mangi o toria ciana cia kahii ciakoretwo ikirerwo ihinda riu tondu challenge tha ici ciana ingi ni irarerwo tauni ta iria cira citu kumwira uhoro ati wa roru athia kurithia no age kunyita niki ndoe roru riki no ithui ni twakoretwo twina ihinda iritu kana riega tondu ni twagire experience nene muno koguo uhoro wa kianda kiu gietagwo Rokotwendi kana gietagwo Kambirwa ri ni kundu gwakoragwo kwi riwa ni ta kuria njagia tondu riauma Mwea riokaga gwitu koguo riakorwo ritari icunge koguo no tuge kurigana uria rikinyite haria turi tauni bururi ni urakura na no njuge nyende kuga atiriri andu ni marakinya handu makauga thirikari iraruta wira ni kugerera Kambirwa na ucenjuku uria ucenjekete tha ici ni kukurite na ihinda na njira nene muno thitima na mai na maundu mothe maria mekagwo nginya rami Kambirwa ni gukuru na tha ici ona andu maratunyana migunda tondu aria mena matirenda kwendia ni uria gwire goro na aria maroka makona uria kuhana ni marenda kugura na njira nene. Munini no waku hihi urwararira? Thie no njuge kwira mwiroreri ati ona gutuika kwirago ng'aragu ya muthenya umwe ninago ni nyungu imwe ungikirarira thiku 2-3 iyo ni ng'aragu ya kiabiu na no njuge tondu ona aria manjui no maheane uhoro wakwa kurarira ona tiga kurarira na maundu mangi maritu koguo ni kuga thiini wa maica ma mundu na maundu matumaga mundu agie na gwiciria uhoro wa uturo na agacoka akonaga Ngai thutha wa Ngai guka na kumuruta haria aumite agakihota guthii na mbere na kumuhe uturo ungi mweru koguo kurarira na maundu maria mathina mothe maria mageragwo ni mundu uria wanaria thina biu ni no njuge hakwa ndana maria na nikio ngenagira Ngai na nokio ndimutungataga ni gukorwo ni andutite kundu kuraihu muno. Maisha maku macenjeiria? Maisha makwa no njuge ni wa mbere ni undu uria ndarerirwo na gutwarwo kanitha-ini ni aciari
na cũcũ mũtigairĩ tondũ nĩ akoretwo akĩnyonia ũhoro wa kanitha. Nĩ ndonirio gũthiĩ kanitha na ngĩonio gũthiĩ Sunday school. Na rĩrĩa ndaumire cukuru secondary nĩ nderire amayaniko matikarĩ thĩna na niĩ rĩngĩ. Koguo ũrĩa ndekire nĩ kuma ndaumire mũciĩ ngĩthiĩ, na kũrĩa ndathiaga kũndũ kwarutagwo cibarũa. Koguo ndaumĩra taũni-rĩ, nĩ ndathire taũni ya Thĩka ngĩcoka taũni ya Maragwa. Koguo no njuge mĩikũrũko na mĩambato ĩyo o ngĩthomaga nĩ ndageririe gũikara mĩtugo ĩrĩa aciari manyonetie. Koguo nĩ ndahotire gwĩtĩkĩrĩka kũingĩra kũrĩ andũ, na rĩrĩa ndaingĩrire kũrĩ andũ, andũ aingĩ nĩ manyitire guoko na makĩnyonia njĩra. Koguo kawĩra karĩa ndaheagwo nĩ ndarutaga wĩra ũcio tarĩ wakwa. Nĩ ndirikanaga wĩra ũrĩa ndauma Thĩka ndathi Maragwa, ndarutaga wĩra wa gũcanja betiri na nĩ ndarutire wĩra ũcio wa betiri ihinda inene handũ nandĩkĩtwo nĩ mũndũ wĩtagwo Sospita na nĩ mũrata wakwa nginya ũmũthĩ ũyũ. Koguo no kĩo ingĩra mwĩroreri atĩrĩrĩ, rĩrĩa ũratungata kawĩra kene tarĩ gaku, Ngai no nginya oke akũrathime na akuonie njĩra. Koguo no njuge kumagia na hau nĩguo ndacokire ngĩthiĩ cukuru ngĩanjia gũthoma ũhoro wa insurance, kũrĩa ndathire ngĩka certificate, ngĩcoka ngĩkia advance ngĩka diploma thĩinĩ wa insurance, general insurance option. Koguo nĩ hotete gũkorwo ngĩkinyĩte haha tondũ gwĩ kĩndũ gĩtagwo kwĩhokeka thĩinĩ wa ũtũũro wa andũ. Angĩkorwo andũ no ũhote kũmawini na ũhoro wĩgiĩ trust, tondũ trust kũmĩnyita nĩ kĩndũ kĩa hinya mũno na gũte nĩ ta kũbucia. Ũngĩhota gũikara ũĩ andũ nĩo indo, nĩ ũhotaga gũthiĩ thabarĩ nene mũno. Koguo njuge ũtũũro wakwa wanjĩrĩire rĩrĩa ndandĩkirwo handũ obici-inĩ ya insurance na ngĩtuo in charge wa nyamũ ciĩtagwo claims na ngĩtuo in charge ya marketing. Koguo nĩ ndahotire gũkorwo ngĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũcio nginya ene wĩra ũcio makĩigua nĩ maraiganĩra. No nĩ twacokire gũtigana na ene wĩra ũcio ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Thaya, ngĩthiĩ ngĩanjia gũtwarithia ambulance icio Thaya. Hĩndĩ ĩyo nĩ nyanjire nĩ ngĩire na bamĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ndarutaga wĩra Maragwa nĩguo ndagĩire na bamĩrĩ. Koguo nĩ ndonire mabataro makwa nĩ manjia kwambata, na kĩrĩa ndĩrarehe metha-inĩ wĩra ũyũ wa insurance nyandĩkĩtwo nĩ ndĩrona nĩ kĩbatiĩ gũkorwo ngĩongererwo kamũcara. Koguo rĩrĩa twathire tũkĩaranĩria na mwene na ngĩcoka ngĩmũturĩinĩra andũ angĩ na ngĩmũrehere mũndũ ũngĩ, ndamwĩrire nĩ hena handũ ndĩronete interview ĩretano na no thiĩ ngerie bahati. Koguo nĩ ũndũ wa kwĩhoka Ngai-rĩ, nĩ twathire tũkĩgeria interview ũyũ tũrĩ andũ ta 40 na nĩ twoirwo anake erĩ, na ngĩgĩtuĩka nĩ ngũthiĩ na mbere na wĩra ũcio wa gũtwarithia ambulance ũyũ Thaya. Na nĩ ndagĩkenaga mũno tondũ Mwai wa Kĩbakĩ nĩguo akĩrĩ gĩtĩ-inĩ. Koguo na rĩrĩa ndonekaga na ngari cio Thaya, ona ndathiĩ Nairobi ndiakorwo wasiwasi. Koguo nĩ onekaga ĩno nĩyo Thaya, nĩ yakwa mũnene. Koguo nĩ ndakĩheagwo gĩtĩo kĩrĩa ndaheagwo. No thutha ũcio nĩ ndonire anga maica makwa matirĩ ũhoro wa gũtwara ambulance. Na andũ arĩa ndakoretwo ngĩtungata-rĩ, nĩ makoretwo makĩnjũria ndathire kũ nĩ ũndũ wa insurance. Na nĩ ndakinyire handũ ngaumaga wĩra wa insurance ngacoka obici ĩrĩa ndandĩkĩtwo tondũ mwene nake nĩ anyendete. Ugauma kwa ambulance. Ngauma ngoka insurance. Rĩu ndeka mathabu makwa ngĩona ambulance kũringana na ũrĩa tũratwarithia ambulance. Na ngari icio igua cia priority iraheo nĩ ikoragwo ciĩ njũru mũno. Ndathire mũthenya ũmwe ngĩona ambulance no yũrage mũndũ na ihenya. Na ngĩĩta kamũcemanio ndĩ nyũmba rĩrĩa ndathire Karũtha, ngĩona niĩ Ngai ndanjĩtĩire wĩra ũyũ. Rĩu ngĩcoka ngĩkĩona no andũ no marenda ndĩmahe service ya insurance. Ndathire kwĩ administrator ũrĩa twarĩ nake hĩndĩ ĩyo na ngĩkĩmũtarĩria, na hĩndĩ ĩyo no ndendaga kũ advance gũkĩrĩkia nĩgetha ndĩkie kothi ndekaga ya diploma ya insurance. Tondũ nĩ ndethomithagia ngathi mawĩra, ngathiĩ cukuru ngathoma College of Insurance South Sea, nĩguo ndacokire ngĩkiuma kuo, ngĩcoka ngĩũka ngĩona no hote kwĩ-establish na ngĩthondeka obici yakwa harĩa ndanjĩrĩire kũruta wĩra insurance. Na kumanagia na hau ndiĩ ndatiga, na ũmũthĩ ũyũ ndĩna mĩaka mĩingĩ mũno ndĩna experience ya insurance. Na ũkĩo ndĩratungata andũ ndĩna attachment. Ngĩmenyaga atĩ nĩ wĩra ũrĩa ndĩraigua ũrauma ngoro-inĩ yakwa, tondũ nĩ tũkona challenge rĩngĩ nĩ wĩtirwo ũtukũ, nĩ ũtigire bamĩrĩ yaku, no nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩna attachment na wĩra ũrĩa ũraruta na ũkaũtĩa-rĩ, nĩ hotaga gũthiĩ na ngahota gũteithia client, na no kĩo nani mahotaga gũka tondũ nĩ ndĩrahota kũmatungata. Tũrĩ hau ha insurance, andũ aingĩ ũngĩrora gĩtarũ-inĩ kĩa Africa na makĩria gũkũ Kenya na makĩria kwa Mũgĩkũyũ, kũrĩ andũ aingĩ mũno no mende gũkorwo na insurance, no matingĩoya tondũ moĩ insurance ĩtongoragio nĩ mĩkora. Tũhũthĩre kiugo kĩrĩa mahũthagĩra. Hihi ũngĩmera atĩa na hihi ũgarũrũku na ũtiganu wa Synergy Africa na kũrĩa kũngĩ nĩ ĩrĩkũ? No njuge wa mbere nĩ njaga kwĩhũrĩra marebe, no nĩ njĩraga Ngai nĩ wega, nĩ kũhotithia kwenda wĩra ũyũ wa insurance. Na maita marĩa tũkoretwo tũgĩthiĩ field-inĩ, rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa rĩhũthagĩrwo,
ati andu insurance me maundu mahithanagia nimekora matirehaga kiremu no njuge insurance no ucenjie face yayo na tutige kugaga ni njuru kuringana na mundu uria wothe ni hete service tondu wa mbere maugaga ni njuru tondu ngari yaku yaguthwo ni gukora ngari yo ni kwaga kuriho ni undu wa tumahitia tumirire tunini ringi license ni uriganirwo ni kurenew no iyo tisho ti ground ona ugithi kwa ARA wirago ndukuriho twarite miaka 20 no license yaku te tondu nduri niwite ne riganire ni ukwaga kuriho kiremu ni tumauru technical tunini muno ngari nayo ni twikire ni athi ni ona undu no he tumahite tumirire tunini turatuma andu insurance mahote kwihitha koguo ni tuhotaga guthie tugaface kambuni cia insurance tumahite tu technical tunini tugaikara na othi na tondu uturite urihite insurance iyo ri kira kingituma wage kuriho niki indo icio ingi ni policy he policy tuheanaga cia education ukona no mundu ni oya kaba no oya na kambuni tari na wigiriki kambuni ici ciekuna no kio turehoya thirikari rimwe tondu urakora kambuni iroya mbeca cia premium cia mundu no athi kurora horo wa claims andu acio matirareha koguo kambuni ri twamitwaria mateta makugera nyamu itago ya consumer protection itago IRA ni marahota gututeithia na tukahota gukorwo tugikinyira agiko ni case itakorona na ni case genuine IRA twamitwarira case iyo magatuteithia tukahota gukinyira kiri customer kariho na no njuge no wega mundu akarora agent kana broker uri uramuteithia na njira yagirire tondu wathi gwa kambuni direct ni uthiaga ugakora he handu tumahite utangihota kuhumbira na kambuni naho niho gukekwamburania naho koguo no kio twihota brokers ni gatuhote guteithia customer ndio tombe tuikirie tugicokereria ni tuhutirie haria we mwandiki mutabania organizing secretary wa kiama gia Athuri diocese ya Murang'a na diocese ya Murang'a ekuite county ya Murang'a na county ya Kirinyaga ugitutaririe ni maundu mariku mukoretwo mugikana makiria wendi waku wa guthaitira mwana wa kahii mwirorwa Kameme TV tuthiete na mbere na tabarira ya mathaga maitu na muthenya wa umuthi tunyitanire na Joseph Mwangi niwe mwambiriria na niwe murugamiriri wa kambuni ya Synergy Africa Insurance Agency na ningi niwe mwandiki mutabania wa kiama gia Athuri kia diocese ya Murang'a kanitha wa Gathoreki agitariria maingi mamwegie na mamwe ma maria etukanitie namo niguo gutigirira ni agirithia miturire ya ari angi.